Shemania na Christopher Kemboi, mũikari wa Narok, na ũrĩa waumĩte mwena wa Uasin Gishu mbere ĩyo. Kemboi nĩ mũtubĩri njorua, na ũrĩa ũkoretwo akĩnyita itemi rĩa kwĩrutĩra kũhonokia arĩa monera mũtino maaĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa waumanire nawe gũkorwo ahonokire gĩkuũ ciarera akuĩtwo nĩ maaĩ ma rũĩ. Nilipokuwa mdogo mimi nilipepwa na maji nikiwa na miaka 13 na ndugu yangu. Sasa nikuje nijifunze overcome challenges ya maji. Mimi niliokolewa na maaskari ya fisheries. Kũratuĩka Kemboi anaruta mĩĩrĩ mĩingĩ maaĩ-inĩ, agĩtũtarĩria hĩndĩ arutire mwĩrĩ wa mwanake na mũirĩtu maaĩ-inĩ thutha wao gũtirũka na kũgwa rũĩ makĩhũra mbica. Mwaka wa 2015 wawili msichana na kijana walikuwa wanapiga picha, wanapiga selfie. Ndio sasa wakatron, nikaitwa mimi nikakuja sasa kuretrieve. Niliwapata baada ya siku 2 walikuwa wameaga. Baada ya watu ya Red Cross kutafuta na wakashindwa kupata, nikaitwa sasa ndio nikakuja nikatoa. Ũndũ ũyũ nĩguo watũmire atũmwo Mombasa na kũbundithio ũtubĩri na kũhonokia indo na andũ maaĩ-inĩ. Aikari nĩ matũgĩirie motungata make. 2019 tulipata mkasa kama hii ya maji, tukapata kumuita Kemboi, nafanya hapo Masamara University, akakuja akatusaidia sana mpaka tukapata hiyo mwili mbili, ilikuwa watoto wawili. Alisaidia sana. Kuna bodyguard aliingia kwa maji, askari ya nchini ya Njoe kaingia kwa dam, tukakosa kabisa wenye wa kusaidia. Yeye ndiye alikuja akasaidia, akatoa na akafaulu na akatoa. Nilimhurumia sana mpaka nilichukua masaa kama 3 bila kuonana naye tangu asubuhi, sababu alikuwa anafuata mto. Nilikuwa naambia watu si heri basi kama Kemboi angetoka tuachane naye mambo ya mwili, sababu aliingia na akatembea peke yake kwa maji kwa muda mrefu sana. Ona gũkĩrĩ ũguo, Kemboi arauga thĩna mũnene wĩra-inĩ ũyũ nĩ wagi wa indo iria ciagĩrĩire kũmũgitĩra rĩrĩa arika maaĩ-inĩ nĩguo ndakagandio nĩ ũhehu wa maaĩ kana age rĩera, na oho akorwo na nguo cia kwĩyongerera ũritũ ndagakuo nĩ maaĩ. Saa zingine unapata mili imeoza, then sina ile, kwa sababu ni maji ina flow, inapita nitumia tube. Then tube huwa inakimbiza. Kama ningekuwa na oxygen, huwa kuna fila na control na mshipi ya weight belt. Huwa inafaa nikuwa na weight belt. Weight belt inasaidia nisikimbishwe na maji. Kemboi arauga korwo kaunti ya aruta andũ aingĩ wĩra wa gũtubĩra na kũmahe mathaga marĩa magĩrĩire no mahote gũtangĩkagĩra mĩtino makĩria rĩrĩa kwagĩa mĩiyũro na kĩguũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.